no ndigwenda tu gukosoa muthuri woka haha auga ati kwina haro Nyandarua. Muthuri murata wakwa kavashionane haro yari 2017. Between 2017 and 2022, please umahau oka beyond 22. We are working together. Na gutire haro yonekete ti assembly ti thwe as leaders. We are working as a team. Na gutire mundu toy wira wake. Governor aruta wira wake ta governor wa Nyandarua, and we respect him. Senator aruta wira wake ta senator wa Nyandarua, we respect you. Ndiraruta wira wakwa ta mami wa county, kuheana irio ni guheana. Uria wothe njagirire ni gwikota mama county, I will do it. And when I'm working as mama county, ti mundu ndirahura. And I really want people to understand that. Nishokerete ciugo icio twice where I am. Na ndauga umuthi ni gugucokeria nigetha uthii kinya ringi mbere gutire na haro Nyandarua. Na tugie na undu wa gukorwo ati we are positive as leaders. Where there is unity, God commands a blessing. Na nikio tutigwitikira as leaders a negative voice that is coming from whoever. Ithu turenda that unity. Na neo kanitha eno iratuhoera. We must be united. And for this one, we are deliberate. We are united as a county. And we are working as a county. So ithu twina thayo muingi muno na tutikwenda miario negative iroka kurehe kiundu thiini witu. Maundu ni mario, and I really support leaders yario the moka haha na maundu macio mauga. Ithuĩ ta Nyandarua nitoe ginya tugika siasa. We made promises. To president wa promisire. Even us ourselves as leaders, we went round promising. Na ni uria thirikari ihana tungihoya kumirerio na gukirirerio ni inyui. Rome was not built in a day. Thirikari ya William Samuel Ruto ndegwakika na muthenya umwe. Tuhei gukirireria, mutukirirerie, mutuhoere nigetha Ngai atuhe ugi woria tugwika. Thirikari itu yarugama ino nene na ithuĩ gũkũ mashinani ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama. Ũhoro wa thitima, I really want to support my leaders because I know harĩa tũrĩ. Gũkũ no twende kũgĩa thitima rũciũ. No ũrĩa thirikari ĩhana tũhei tukũmĩrĩria. Na niĩ nĩ njũĩ tũgĩkarĩkia mĩaka ĩno ĩtigarĩte nĩ gũgũkorwo thitima. Barabara citũ nĩ ikwagira. Na nikio tutarakira kwĩra thirikari nene barabara cia Nyandarua nĩ thũku. Mũgĩciria kũrĩa kũngĩ ambĩrĩrai Nyandarua. As leaders, we will keep reminding the leadership of this nation issues citũ iria twĩ nacio. Ũhoro wa maĩ, ũhoro wa maũndũ mothe ma Nyandarua, ingĩmũhoya tu mũmĩrĩrie, mũtũhoere, mũtwende nigetha tuhote kũmũrutĩra wĩra na Ngai aheane breakthrough kũrĩa igũrũ nigetha breakthrough ĩyo ĩtũikũrũkĩrĩre gũkũ mashinani. Maũndũ nĩ maingĩ, no tondũ igũrũ nĩ rĩraigua o ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaiguirwo hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ ũkombo-inĩ na mathĩna maingĩ cikĩrĩrĩra Ngai wao na Ngai wao akĩmaigua. Even us today ta Nyandarua ona ithuĩ Ngai nĩ atũiguĩte
na Nyandarua itu will not be the same again. Eno ti Nyandarua ĩrĩa yeragwo ya Haro na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo. Mawĩra nĩ mekũrutwo ti ũndũ wa hinya witũ no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ũguo Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega, wĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrutĩra. Ndĩrenda kuoya ihinda rĩrĩ, nĩ ndĩrona nĩ hoka mheshimiwa na mheshimiwa ngũhoya MCA wa Kaimbaga Kanjuĩrĩ nĩ ũgũka tugeithanie ndagĩka ĩmwe nĩgetha njĩte gavana okũgeithania. Thank you muno mami mwega. Gavana, our speaker, mũmbunge wa gũkũ, MC wa gũkũ na MC acio angĩ and all protocols observed. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Thank you Senator Methu, nĩ ndakuona mũthĩ ngwĩciria ũikarire mwena ũrĩa ũtaikaraga, ngwĩciragia ũrĩ mwena ũyũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Thuo wa Gacino, MCA mũthure kuma kũrĩa Kanjuĩrĩ, nĩ ndĩ mũico wa na kũrĩa Rift Valley, na nĩ njugire no nginya njũke nĩgetha ndehe rambirambi ciakwa tondũ mũthuri ũgwĩtwo Methu nĩ mũrata wakwa na tũtiganagĩria, tũrutithanagia wĩra nake, na makĩria ya ũguo arutaga wĩra wa kũrũgamĩrĩra mĩgũnda, environment na niĩ